Maafitha a borithi kaunti-inĩ ya Embu nĩ marathuthuria ũrĩndũ cia mũigana wa ciringi 500,000 ciaiyirwo thibitarĩ-inĩ nene ya Embu. Ekũĩrwo arĩ aruti wĩra ana thibitarĩ-inĩ ũyũ. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde, Minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ no Joan Mwende augĩte gĩko gĩkĩ kĩahanĩkire ciumia 2 hĩtũku, no ona kũhanũra ũguo mĩhang'o ya ũrigitani wa maitho, matũ oro ũndũ ũmwe na mũmero no irathiĩ na mbere kuona kũrĩ na macini ingĩ cia kũruta wĩra ũyũ. We are doing our internal mechanisms to ensure that something like that does not happen again. Ihinda-inĩ rĩu nĩ akomithĩtie arĩa maratheremia mũhuhu makiuga atĩ nĩ macini cia ICU ciaiyirwo. Now I'd like to clarify to Embu residents and to the members of the general public that we have not had such incidents in our ICU and that we are still operational. Actually, our services are on as usual. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa bunge ya kaunti ya Embu Mũturi Muombo nĩ orĩtie gavana wa kaunti ĩno gũtigithia wĩra arĩa marakuruhanio na ciĩko ici. Mambo ya hospitali is not about friendliness, it's about life. Na mtu akikufa hakuna tutasema ati alikufa kwa sababu, so venye mtu angekufa kwa sababu ya hiyo, mimi nimeomba hata person ambaye ni change wa hiyo department. Sio ni haja yake. Ihinda-inĩ rĩu aikari a kaunti ĩno nĩ mamenereirie gĩko gĩkĩ, o rĩrĩ gũkoretwo na mateta atĩ arwaru matikoretwo makĩamũkĩra motungata ta ũrĩa kwagĩrĩire thĩinĩ wa thibitarĩ nyingĩ kaunti-inĩ ĩno. Vitu si ndawa panado mbili utaweka kwa mfuko, na sio kitu kama nindro ati utatoka nayo bila kuonekana. Hizi ni vitu sinataka hata gari kubwa sana ya kuzibeba. Tunasema vitu za hospitali zirudishwe, wale wameiba tuone wakienda njera, lakini si mtu anaiba na anafichwa, kesho yake tunasikia ingine imepotea. Ni vitu mingi imepotea na bado hatunjapata suluhu. Ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere, o rĩrĩ Ekũĩrwo aya maikĩtio ngono. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandirwa.